Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, ĩni wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu gwakĩroka ũhoro wa kĩeha mũno, ũiguaga gĩkuũ gĩkuaga o ĩrĩa noru, nĩ Liz Muthoni wa Wanyoike, ũrĩa ũtakĩũĩkaine ta director wa NIBS College, nĩ agĩtuĩka wa kũhurũka mathaa o manini mathiru. Agĩciarirwo mwaka-inĩ wa 1951 na agĩtuĩka wa kũhurũka tarĩki 14 Januari mwaka wa 2024. Tũkiuge atĩa na ngoro yake ĩrokĩhurũka kwega kũmaga. Nĩngũthomera some comment arĩa mamwĩcire wega kũhurũka kwega. Tũgoke comment section tuone ũrĩa kũragĩthiĩ. Tũrona Cesar arauga atĩrĩrĩ, "Back to the dust we all go back to and our maker awaits. Love you so much. May your soul be at peace, at your rest." Hena ũngĩ akĩmwĩra, "Woi ma akinauma enyewe, life is too short. Shine on your way, Madam Liz Wanyoike wa NIBS." Nĩ agĩtiga legacy mũno tondũ nĩ aingĩ magĩthomeire cukuru ĩyo wake, tondũ nĩ agĩthomithagia mathomo maingĩ mũno tondũ nĩ college ĩ igweta mũno o kuma 2010 nĩguo ndagĩtuĩkire wa kwambia kũmĩigua. He ũngĩ arakĩũria, "What happened to her?" Agakĩrwo she was not feeling well, ĩni koguo nĩ ndwari ya kahinda o kaigana ũna. Nĩ arakĩrĩ mũkũrũ we no mĩaka no mbia nĩ cikĩigaga mũndũ wega tondũ nĩwona ũthiũ wake ndũngĩkiuga nĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ ũguo. Hena ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, "Aki kueni serious, she's my former principal NIBS." Ĩni gwagĩtuĩka wa kũhanĩka ũguo. Hena Nyawĩra arauga atĩrĩrĩ, "Jamani, talked about her today. What happened to her? Oi ma, she gave us best CPA lecture at NIBS back in 2015. Go well, mama." No mawoni ma andũ matakĩ maretĩkia ũhoro ũyũ. Tũkiuge atĩa? Ĩ na ithuĩ nĩ twaumagara. Ũrerorera Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩra haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ.